muthenya mone gwakĩire ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ na mwana arĩ mũrwaru kahĩ gaka tondu ndakora mwĩrĩ nĩ ũgatindĩkire mũno na gatirakũra tondu na gakinyia mwaka karĩ na kilo 3 gaka kangĩ nako rĩ tukuona ngĩrira mũndũ nĩ mahathania kũrega gaka kangĩ nako rĩ nĩ ona at least kamũra nĩ karathia yũkagĩra no ti wega no ndu gaka nĩ kahinyĩrĩrĩkire mũno na akĩhe mbeca ciringi 500 ahe 500 akĩnja ndora mwana thibitarĩ ndatwara mwana thibitarĩ mbeca ciatigarire rĩ ndatigũra ciringi 350 akĩoka ngĩcigĩrĩra kametha-inĩ ta karĩa okire mũrĩu akĩnja arenda mbeca ciake ciothe ciringi 500 ngĩmwĩra ithe twatwarire mwana thibitarĩ ũtukũ ũrenda kĩenda ciringi 500 ngũrutire kũ niĩ thiga ndahurio kiugo ciringi 100 maigana kehurwo haro njega mundu wa guthinjwo haro njega akĩnjĩra gĩkĩ kiro ndenda gĩtumũke akoni ũrakuo gũkuo mũthĩ rĩrĩa nĩ ndagwa rĩ nĩ kuma umiria gĩthie rĩu ndĩrũ mamu wao nĩ oka tondũ ndaugĩrĩria nĩ oka ateithũra ũyũ nake oya nduthi athiĩ ndatigwo thĩ na tondũ kwao gũtiũkagwo nĩ andũ rĩ kuo gũtirĩ andũ mokire ningĩ ngĩgĩũkĩra ngĩgĩikara thĩ ongĩrĩraga ngĩongithagia ciana ciakwa haro ndĩgũthirĩra hau arwa rũcinĩ haro ndĩgũthirĩra hau agĩthiĩ ndokire mũthenya mũgima okire hwainĩ oka hwainĩ rĩ akĩnja ngũria mũmarayo nĩ ũkũnengera mbeca ciakwa ngĩmania ndirĩ na mbeca tiga 350 ici haha ndirĩ kĩndũ kĩngĩ mbere na thutha akĩgeria gũthaithwo nĩ nyina akiuga nĩ ndĩramũnengera mbeca ciake rĩu rĩ harĩa twaikaraga rĩ nĩ ta harĩa kwa mamu wao nĩ haha rĩu twĩ kwa mamu wao nĩ ndahũrĩte nguo mũthenya nguo icio ngacioya ngacikia gĩtĩ-inĩ kwa mamu wao na noho ciana ciakomete rĩrĩa ambĩrĩirie haro rĩ niĩ ndorire nyũmba yao ya mamu wao yarĩ na rumu 3 ndorire ngĩingĩra na riko rĩu ngĩtiga rĩu marang'ang'ana na nyina arenda kũhũra mamu wao ngiuga kamũiria mũhũrĩte rĩ niĩ nĩ gũkorwo ndamenya ũrĩa nguma nja nyũmba ciakwa nĩ cia ndoro nĩ gũkorwo ndamenya ũrĩa nguma nja ndoge mwena ũrĩa ũngĩ Ngai ndeithanie ndi ũrĩa ngũthiĩ njerũ nĩ ndahotire gũthiĩ ngĩgũtha dirisha ya mamu wao ya riko ĩkĩgwa mwena ũrĩa ũngĩ tũkĩgwa nayo ndathire ngĩgĩra ndawa cia malaria ndawa 4 ngĩũmba mwĩrĩ ndanyuire cie ndawa 8 niĩ njerũ ndakomire toro mwega handũ ha gũkĩra ndaiyũ toro nĩ ũrĩ thayũ kũgwa gĩa thayũ ndakoma toro ngĩũkĩra mũthenya ũngĩ ngĩciana riumire ngĩkora rĩrĩ oho na gũtirĩ kĩndũ kiumire ngirakarĩra Ngai ngĩmũria Ngai ngĩreka atĩa nguende ngĩũkĩmenya mathira marĩa ndĩ namo ũrĩ rĩarega kuma nĩkĩ mine tumio cia kĩnjira aca tia kũruta mwana ũyũ ngĩmũra aca ĩno ndĩragerania nayo juu chini kaba tũgaciraga na mwathani hau ndathiĩ igũrũ rĩ nĩ tũgacira nĩ aka understand kĩrĩa gĩatũmire ndĩmĩrute tondũ mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno no gwĩtĩkia reke tũthi tũnyitanĩire nawe oro ũguo mwĩroreri thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa Mine na nĩ rũraritũha tondũ nginya tũtarĩ mĩtambo-inĩ rĩ nĩ ũraigua nĩ karũgano karitũ kidogo no rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩka nĩ tondũ nĩ okire rĩ tũrenda arie eitũrũre o torĩa onawe ũngĩũka gũkũ noguo ũngĩitũrũra na ngwĩraga ũngĩenda gũka gũkũ no namba ya thimũ 0704 774 no igora ihuthu 0704 774 774 na ngwĩraga ũtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ ũrĩa woka gũkũ ũkamũhe matũ maku akwarĩrie we tini wiki akoragwo akĩarĩria onawe nĩgetha ũgacoka ũkamwandĩkĩra ciugo tondũ andũ aingĩ mokaga gũkũ nĩ macokaga gũthoma komenti cianyu na ningĩ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ acio na kumarĩa ciugo cina kĩguni
Yetiguo nigetha Ngai onawe agakurathima guku kwa Jahu Galaxies tuga ni guka guthikiriria mundu wiyumiririo ro gwa hamwe nani kama tugathikiririo na ithuĩ tugacoka tugathi counseling ni uria tukiritwo maundu maritu we ndira imagine mwana thutha wa rugendo rũu ruothe mine riki riu ni akua ndenge na ni ha mundu mataraiguithania riu ri ni atwira ni aenda kuruta ke tukigwo ria kuruta ukunywa raibina asa ndikunywa raibina nindageretie kumiruta na riri no ndiguthii thibitari no mahe mutumia ndera atiri turuta nake wira nie no ndari ino ni kuruta ndathire ngigira ndawa cia malaria kai ndawa 4 ngĩũmba mwĩrĩ ndanyuire cie ndawa 8 niĩ njerũ ndakomire toro mwega handu ha gukira ndaiyũ toro ni uri thayo kogwo hagia thayo ndakoma toro ngiukira muthenya ungi ngiciana riumire ngikora ririo ho na gutie kindu kiumire ngirakarira Ngai ngimuria Ngai ngireka atia nguende ngikimenya mathira mana ndinamo uri riarega kuma niki mine tumio cia kinjira aca tia kuruta mwana uyu kimurace ino ndiragerania nayo juu chini kaba tugaciraga na mwathani hau ndathie iguru ri ni tugacira ni aka understand kire gatumire ndimirute tondu mathina mani maingihire muno no witikie kana ure genda yakwa ndiumire riu ni hindi riu ni hindi kwanza ria amenyire ndi muritu ri ambiririe riu mathara wega okagira thakenda na thenyanya ngirothi urute mwana ucio muikie kioro one ndirameti wakwa ona thio ndemaga nyumba thaa 11 ngathie wira ugikinya thenya ni nyendetie na ngacoka nyumba ngoka ngahuruka nimenyaga mathaa maria uma kaha ugithie wira unjira wathie wira kumbe ukoragwo ugithi kuri arume aku keto mumara ni gutikigo githini itetetwo ngicoka muthenya ratari wira mundu ucio aguka ukingira murango-ini uguo agutwarite orire ihenya okanyeno yado makumatinda magigwika acoke akurumithanie na kiga giaku na gutire kindu kiruo thi no thiga ta kurumithania na kiga giaku wi mutumia o agathi agakoma nawe ati nigetha narakwira uguo nigetha ni urarume akumatinda magigwika hindi agakoma nawe acoke akurume mundu ndari thiini wake ndari na tha nawe ndari fata muhurire nguathe na niwe ithe ndunjirie nyumba ino niwe wakomborete niwe ru no urariha no ni heaga ithe tiwe wameoe asa ndo makora ni ndarihaga tuoye engi okay kuru no urariha na tie kuri ha mbeca ni anengere mbeca thie ngarihe kugo yoro kini nyumba ni yao ni yakwa nathie ni akari akoma nawe kugo mundu rume ndai na fata nawe akome nawe o muhurire nguo mathina make mathire na akorwe na mbeca muhuko we na nyuma akoro mutari ni sawa ari kile kwendaga gacoka kaithamba kauma gathie kuwa goko rucio kikinya ngirigwa tiri kai ndi ngombo ndirenda guthie kwa mami kumwira atiriri maundu maria ndirahitukira tondu ni akunjira atiriri ndakwirite kugo ndirenda guthie kuri we na riu ratu horo wa last year ndakwa horo wa last year 2023 okohe mwaka wa ndituhira ni 2023 ndayumia na wira wakwa thiga haki ya handu wira wakwa wathira ndaingira mathire-ini ithaki kuria mbeca cirathie akiregire kurehe irio nyumba cira ni kurehe citarite nduga kurehe nyumba no kije turire nyumba yene ndekora mathina-ini ni gukira farafara gukirania gwako farafara tiri munyendete kuguthwo ni ngari kana Amerika na matatu hakiri ya goita kire kou ati ni farafara ndirakira ni ndiragithia wira-ini ndakinya wira-ini handu hanya nyendie kati ndangirira agikinya handu agithie akiuma nyumba agithie muri-ini wetatatu akiuma nyumba agithie kwao agikara wiki 2 muthinyo rokaga ri ona ndekunjira ni aroka okire thaa 7 cia utuku arorera umera ngirehaga nyumba
agikora gutikiri ko karutini karega guthie gukuhura gukuruma no karathie na mbere na ihuru no riraneneha ndu ndakinya handu rikiaga kuhithika ringi na mutumia tondutaga nake wira akinjira atiriri ciro ndirenda gukubreaki no nie ndirona ukuwite tumahatha mutumia ucio nitwahitanirie ngimwira we tumahatha na tũrĩa tũngĩ nĩguo tũngiĩte gaka nĩ kana kamwe nĩ tondũ nda yakwa ĩkoragwo ĩ nene nĩkĩo ũrona nda yakwa ĩkĩte atĩa niĩ nguĩte kana gaka akenjene nĩ ngũkũrehera gũthiĩ scan tũthiĩ scan ngĩmwĩra ndirathiĩ siendi utigane na niĩ tondũ Ngai nĩ araregire nda ĩno yume rĩ reke tũmĩrere gakũra rĩ nĩtũgakaheana ndatua gũthiĩ gũciara na thega gwakinya mweri wa 8 rĩ turone watituhire muno nginya ngire muno kuri ha nyumba na ngire muno guthomithia ciana riu kinya kura ciana irathi ya public school ni tondu wa mathire kuingi hari na ndire na thayo ri riu ndimo kinyu mwico gutiro ndo ndigetie ri ngihafu guthama no itana thama ri ndikana kwa ri Friday mundu ucio ni okirire akinjira ngioka hwaini ngoro rutite ndeyo na ndigakukore nayo toti yakwa akenjera mimi njiraga ona ciana iria ingi nguru ri ti ciakwa ikimura no sawa iko ti ciaku na ngihurira ona mugikoro mundu rata na mundu ni andu twarugamire uhiki wao na tumahatha tu tukuru ngimahurira thi mutikarita mute kwaria nao ngimerania haria ndakinya ni ngwigera ngero muthenya umwe ngitwara kahe kamahatha kamwe thibitari ri haria Ruiru KCB tuthiete oguru nigetha tukire muno ngituthie Thika Road rori ukite thega ndakire mathabu bana ihenya rori no ingingera iguru ri ngukuona mwana uyu nguite inyu muri anene kuko tugerete ha KCB tondu hakoro he atinduruku ri nginya ndahurutirwo ni rori mwana no wangucirie akijune mama kani ndoi kwa barabara akiona ni ndarira akijune tagukufotu aje na nani kimwato kire mwana ro gituthie thibitari twathia thibitari ngithikirora mara thibitari na ngicoka ruhende ndi kwa mutwa wakwa ni muihuru gutire kindu ndigetie thino tiga gukua ndona gikuo mbere yakwa kimutwa thibitari ngicoka wira-ini we ngimwira thie nyumba hoi-ini ri ndiekorwo ndutite nderia tondu ti mbeca gukindigire ngamirute na nio kira kiruta haro yari nene muno ru muthenya ungi niguo ndahurire haro ni kuga agikuhura haro njega biu hondu nirageria undu wothe ndeno ingiuma koguo narakuhura ena mubango yume hondu nirauga ti yake ni arume akwa kuo ni ndahuriire aria maikara Githurai ngimerania haria ndakinya ri nie ni ngukua na ndakua ri tondu ni njui tona tuhitu tu ni utwendete muno ri etagwo Stanley tondu ni njui tuhitu tu ni utwendete muno tutwakogamire uhiki waku twi page boy ri ugatuoya uikare na tuo ndenda gukuhe akinjira utakuite ri amba uka Githurai tuikare thi twarie tugithii ngikimwe karugano akinjira ndugukua nguguthamia ngurehe Githurai twambiririe uturo mweru kuo uguo niguo twekire oyo ri ni ndagututwara Kangemi ngimuranie Kangemi nie ndiguthie na ni njira Ngai ni wega tondu angiathire gutute Kangemi kundu itoikaine ngimuranie nguthie Githurai hena arata akwa mananjitire Githurai ke ngaikare Githurai nyone kana meciria makwa ni meguturia hindi no yothe tutiraniria na mami kuguti mundu witu wenda kumenya njikaraga atia gutiri mundu wenda gukorwo ngimenya akinjie cio titinani gutiri akuna kugu ni ndathamire ngiuma Ruiru ngiuka Githurai ihuri ndio rirorete mieri 7 8 toka Githurai ri tugietha kanyumba ka rumu 2 na tukiriha mbeca ndari nacio tukiriha na makinyongerera tukiona kanyumba tukiambiria rungi kiambiria muturire o ni agutufuata itha wa ciana no kari tuikarie nake ndathamire mweri wa 8 kugu nyumba wamirihire mweri umwe tu mweri wa 9 nigetha oke guthie ri tondu egucoka thie ri
mweri we nana ri ni aruire haro yari nene muno tondu nenda kuraga kamahatha kamwe gakaraumire surgery recently nenda gukoraga tondu akiria nyuite akambia kuria ciana atiriri ati ni muwe wa Kirinyaga no ati ngai etagwo wa Kirinyaga na ciana cikimura sisi atuare wiyo hau no haro yaumire ndumire kindu kingi kuko ahuririe mwana akimuguthithia metha-ini na githuri agicoka akimugutha ngundi ya mutwe mwana agithia akigutha ruthingo mwana akiugire riu kamahatha kangiri niko kaugire mbu akiuga atiriri ndari nataka kutua ni na nie ngihiukira mwana ngithie kuoya mwana ri akigucia kuko mwana agwire thi mwana agwa thi ri akigucia njuiri ndakinditwo turasta akigucia njuiri uguo akijira muraku umuthi onya ndagutwanya ndagwika umugukwa umuthi kuguo ri karia kahotire kurari gaka kamwe ri niko kathioge kakiugiririe ru neighbors makiuma na mwena ibroti niyo mateithurire haro okorio ri akiuga ati kuria tira na stress akiuria atiriri eko kura watinda na stress niki gitumia gutuma uherithie mutumia una ciana ici nuracikorire cirio ngima uguo tondu ru arorio ciuria ri ndaracoki ciuririo arorio ararehe ciuria ingi akiuga atiri ndonirie ciana we tiwe ithe kuria kugire na commotion ri we aumire agithie agitutiga tuko nyombe na gutire kindu ogiukite na kio ciari ni ciakwa ri kugo we aumire agithie agitutiga ni athire agiuka the following day kugutwara ratutari nake kugo acoke to behavior ru turia ningi ndagututigira mbeca cia irio na ndekuriha nyumba acoka gikinya handu maragara magikuru down akiambia gutugurira irio u hindi no yothe ru ndirathie wira niwe turategemera na hindi no yothe uririkane atiriri ni thigonaga gatangario na kamwe ga ciana ndiri aya ru ndoka githura-iri ni mandwarire scan ni madorio rere kiarima ni udakaririe tamakadorio rere kiari ni ndika ni guna mboro rere guora igwa ni udakaririe ni ndathie scan na kwa tukadina tondu igana tumahatha tungitwe tumahatha tungitwiriri na ndoria Ngai riu mamwathani twana ri kutwika atia tu ni tutugutuma we uikaikare oguku twana we ukuga atiriri reke njikare oro guku na mathina mayangi huragwo ngendaga kuragwo ni taru ndaigwa kiraga tumangwira no ndakaririe ri ni ati wahurwo muciana ciakwire ndakuragwo no uri oku thiga nguri wa bariri kana atiriri ndeto ina toxic family kundu kuhurwo haro bara ri mwene guo nicio irio cia mugeti exactly na mutumia ni kumiriria ni tugithi na mbere ni uguo mutumia ni gwika atia ni kumiriria scan ni akiuma scan ni mwana ndina tumatha tungitwiri aboya dakal no kauga ciana ti ciake na gwatuka fiu ciana ti ciake na ti ciake na narega no ti ciake wadangicerithia mahatha maita meri mahatha mati mudurumera acha tagicerithia mahatha muthomu katuga ari mundu muthomu okay according to him ni akinyete form 4 form 4 ni abati gukoro yo horo no ugira ti make ndagicerithia mahatha maita meri ni abati gukoro na gap ya mwana at least umwe riu ri the form 4 mundu ndakire Dennis ithe mundu cio ndekite biology ndaramenya na nikio tugucokagiria ngatho muno we witikagira gutu support na muno andu aria makoretwo magitu support muno guku ni andu megwitwo Penan Digital ni andu mathomithagia andu kuruta wira wa online kuruta wira na thimu na gwika kindu gitagwo forex trading mathomithagia andu kwendia na kugura currencies online na kuonia anake aitu na iretu aitu na andu aria maritaite na andu aria ringi mundu na tubesha tuikarite oro uguo na tutiramuciarira kindu uria ungika nigetha tubesha tu tuciaranage
ugathomithio na tugaga ndukanae kwamba kana kwambiriria biashara o yothe utamiuhigeire. Kindu kimwe gitumaga mundu athereme ni gwika kiundu kiria ohigeire. Nikio Penan Digital marakuhigia na biashara icio cia online. Namba ya thimu ni 0707 037 795. Namba yao ni 0707 037 795. Wahura thimu iyo ni ukunyitwo ugeni muno na withomere wimenyere. Njoke gucokerie ngatho we witikagira gutu support na mutu ugatuhe mutu ni undu wa ndora moka guku amwe mahutite muno, amwe na turigagwo tukumeka atia, amwe matire gacukari kana gacumbi tuindo tu we ukagura tu ukarehe ukamenya ne watwara kwa Ngai. No weka kaundu ga kumenya ati no wakiria thinu ro ngoka gwaku ati gwaku gutiga thinwo, gwaku gutikahoywo mutu, gwaku gutikahoywo cumbi. Wekirio undu ucio utekwenda kumenya undu ngirehe kwa Jahu Galaxies indo icio ciothe. Ringi wina nguo handu ha guturo curitie nguo wardrobe, nguo icio cirehe guku kwa Jahu Galaxies. Nguo icio ucoke ufuate wone uria andu makoretwo magikena na maki appreciate ati mundu ucio ekira nguo we wanekira. Hiyo ni baraka kubwa sana. Ati mundu ucio muthini fulani ekira tagoti my brother wanekira, utabarikiwa sana sana. Ni uru muno nguo gukurira mwiri. Ni turacoka thura ndaika itari kuraya. No ndo ndo ira tumira ri no age gukorwo hiya kimenya ndi arahuthira indo no nginya ari thingi ari thi yake wika ni thira nda ndo ni twiriri hau na hau hakiri ciakwa cianjirire riu we Wanjiru nduri kindu kingi utigitie thino tutu ni twirira twirira riu tukugire tutu waciara ri wethe mundu he mweri wa kenda ri no gwa rihire nyumba. Tukaingira mweri wa 10 ri thigari mweri wa 10 mweri 13 hari nyumba ya bati kurihirwo ri niho mundu rume ucio ri athirire ati agethi na kuma na maguru adakuwe kindu ta mundu wathie wira na thie nginya muthi utwi nawe nyumwethaga aca ni ukwenda kumwetha aca ndukumuliria ro haha tajo to ndukumulia ta Simon Kibe wathire ku aca ikumulia riu koguo riu twana ni ukugia twana ni ngugia na ngietu matha tutu twiri na ndatugire November 20 actually ciana icio ciokire mbere ni ndete thina wa kurarira wa kwaga kuria tukani rwari agima na mai wina twana tu itatugite ngima na mai toni ndikana date 19 last year nigetha ngiciana mweri 20 kwari Sunday date 19 ngiciana Monday ta muthie cio tutitete tutarite twarire hwaini ngima na mai tugikoma na ciana ciakwa mai ma breakire the following day rucini wa 6 no hwai murarite ngima na mai ngihurira ratari akwa ngimira mai ni ma break na tondu ndo ngathie CS ri kurikana na uria ciana cikare cirugamite kundamia automatically ni CS twathie tugietha twabangite guthie St Mary's hau Githurai tugithi tugikora kandi ya NHF ni marahingirwo gwi Saturday tugietha option tugithie Praise View kuni kudathirire ngithinjwo ngihotwo na twakwa twiri 2.5 na 2.4 tutiarindirwo twari tugima amen tutiarindirwo ndainuka ni twakiinukire tutigo gitura thibitari kandi ni aturihira tuinuka ri ni ndionire mundu guthie kuhiuheria nduri tondu na gia kuria gutire
na madam uyu ri ota mundu ari na mathina magwake ndukumuigirira murigo nginya kurugamirira thibitari haria ngirahotire kandi ni agiturihire no iye ingi tuingiraga consultation yo marihire ku ndukumuigirira murigo ngi wa guka akuhe irio acha wito ndingeinuka tondu na mami ndoi kana ni kana handu ndina nda no mami ni igwana fununu Wanjiru ni murito ndoire thimu ngimuhurira thimu Tamuhurira thimu ri akinjira ngimwa mami ni ngire twana ndagia twana tiritu mahatha kahina kairitu mami ni okire thibitari ota muciari by then he handu athia wira na ndainuka ndacoka githura-iri pressure ni yangire muno ikiambata wega nginya kundu maguru maimbire nginya ndingikira slipper ndingikira kiratu na kimwe makihana tuthimbo na ngira ni ngukwira nyumba tondu tuhitu turi ni tuo wira wothe tuthambi indo ogwa kwina irio turuge tuna miaka igana komina ki tuna 11 years twathi 12 tukinya 12 September ni tuo maundu mothe ngigua ngani ngukwira nyumba hindi mami ndienda kunithia mami atiriri muthuri uyu ni athire ndira kumunitha turi o hamwe na mami akinjira atiriri mutuka mikare guku wiki imwe ndimuhiuhirie nie tugithii na twana twakwa twathi na twana twakwa ri riu ndakua tutu twa mbere na tutu tunini thiga twaikara ta wiki ri ngiugua baba ni aruma mami na kanyumba ni ka 2 rooms ngiambia kuyuria atiriri ota mundu kuikara ningi haha mami akawambia kurumwo ni tondu wakwa ngira mami aca nireke njoke gwakwa reke gaikare gwakwa ciana ici ni irindeithagia kana mundu uria uriumaga na njia ni tuteithagia ndacoka ni twagicokire no tutacokete ri my sister ni okire akinjira Wanjiru ndenda gukwira kaundu na tukarakare ngimuria kariko noe mugunda wa Githunguri ni wendirio ngimurete mugunda wa Githunguri ukiendio no ni baba ngimurati andu tungiaka thaa ici akinjira hatire ega ndaiguire thi aturura tondu nie ndespectaga nguinuka gicagi ono kone kanyumba ka mabati njake tuthogothanie hau njikarage ha yambe ndere twana mugunda hatire guku ni gukombora makomborete ni ndatigwo ndina ciana 4 na ndikuria ngucitwara na ndikuria ngwambiriria utoro ni ukoretwo wi muritu muno makiria nginya kurarira kunywa ngima na mai ringi wakawa tutire twana tutu survive na mifuto 5 atufana 5 ugo kuraura thaa ici gugaikara rira rigacenjia ciana ici most of the times ni rakora ni hehu tondu kucio ni ciagire kuma no turaneneha tutiracoka na thutha kuko turathi tumaregete tukuo turia reki no agire kindu gia kumahe ciana ciakwa tire macithiete cukuru tanyuete cai tukarara tutarite cini karoga igathie cukuru tire mo turarite tutarite riu kira yake uria tiriri ndawa cia sukari kugura ndawa cia pressure kugura ni ciana nguhe irio kana kuika atia ni kinyete handu kona kono no nyone children's home heane twana tutu ndikagutukenera ngero nyumba tuikare kuu twanene ndahota gwibanga ngatugira ndio ndu ingitwika gutiri undu ingikana tuo hakuna thaisi dinaria cia nyumba itarihite mieri igana uri hagate ndakiri 3 ni rumu 2 nyumba icokete ikaguma twana tutu o wiki no nginya tunywe ndawa tiake cia githuri ka behavior kare na tunda twa mbere ri ura twathire niketha turutwo ngairi ni tundu no tuingirite teka tajira atiriri ciana ici cikurutwo ngai nduka ciana ciakwa ciothe ni ikurutwo ngai cikaraitire ngai
ciana icio ndĩciete antibiotic nginya ona niĩ ngona rĩu nĩ gũcithũkia. Amoxicillin, cetirizine, PDL, ngona nĩ gũcithũkia. Gwĩcia mwĩroreri nĩ ũraigua ũrĩa Mine aramenya marĩtwa ma ndawa. Angĩkorwo ndũrĩ wakinya hau ndũkanende kũmenyeka atĩ thibitarĩ kana kũmenya mĩthemba ya ndawa. Nĩnjĩrĩga kũrehe mũndũ rũme ũngĩ gũkũ nake ahana ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Haroni, ũrĩa watwĩraga atĩ onaga mũndũ akĩmeria aspirin kana Panadol ũguo agethithimũkũ. Gwĩra ndũkanende gũkinya hau, no ũngĩenda ndũkanakinye. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra maũndũ ta mau. Kamwĩra we oya, wereke ndĩthambe ndikanae gũkorwo ndĩ mũndũ ũrahĩtũkĩra maũndũ ta mau. Kĩrĩa gĩtũmĩte Jahu Galaxies yũke, tondũ he mũndũ wĩrĩga kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra Njerũ mũthiaga kanitha mũkarĩa mũkanyua wega na andũ aitũ rĩ, na ndĩrona bũrũri-inĩ rĩ, akĩnjĩra kũndũ kũraihu mũno itekũgweta, kũraihu mũno we ũĩ, akĩnjĩra kũndũ kũu andũ no gũkua marakua nĩ ng'aragu. Kaĩ mũtangĩcokanĩrĩra ĩ, tũmũhe mĩtu ĩ, mũgathi mũgatwara. Anjĩrire kũndũ kũraihu mũno na gũkũ Marsabit na thĩinĩ mũno nĩ ũndũ nĩarona andũ nĩ marakua. No reke ngwĩre, we ugaga ũguo tondũ hihi wĩ bũrũri wa kũraihu kana hihi ndũĩ. No nĩ harĩ ciugo ndamwĩrire, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ rĩu kwĩna andũ marakua nĩ ng'aragu marĩ o nyũmba. Niĩ ndikũĩ rũgano rwake, ndikũĩ rũgano rwa Mine, ndikoragwo njũĩ mũndũ oka kuga atĩa, tondũ gũkũ kwa Jahu njĩraga mũndũ ũka warie aria rĩ kũmũria kana nĩ ekwenda rũgano rũrũ rũthiĩ rĩera-inĩ. Ona thaa ici no rũheanwo, nĩ nyingĩ mũno iheanagwo gũkũ na cikaga gũthiĩ rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ ithatũ. We wakorwo nĩ wa happen kuona rũgano rũrũ rĩ, ũmenye to andũ acio me kũraihu, to andũ acio me kũrĩa ũĩ kũu matarĩ Agĩkũyũ marakua nĩ ng'aragu. Rĩu igĩthikĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ Mine haha, ndawa cia pressure tutatuĩra raithi mũno twa pressure. Ndawa na iria cigoro nĩ cia cukari. Na mwonaga ngĩreha mĩtambo-inĩ amwe makorwo na mathĩna ta mau, no matigutire makiuga tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arabondi ndawa, nĩ arabondi ndawa, nĩ arabondi rĩngĩ gũkĩrĩa, rĩngĩ kĩndũ kĩna thĩna nĩ tũnyũmba na kana mũikarĩre. Na amwe matikoragwo na thĩna ũcio, amwe mokaga gũkũ wĩitũrũra tu tondũ mena indo ciothe, ona amwe nĩo moragia na arĩkorwo no njũke ndute indo icio ngĩe tu thayũ. So ndawa atĩ mũrarĩa rĩu ciana ireka atĩa na nĩ wĩna ciana nĩ cia mĩeri igana? Mena mĩeri 7. Mĩeri 7. Rĩu mareraga na kĩ? Tuona tũkare tũkaiganĩra. Ũmũrutaga wĩkaga atĩa rĩu? Kĩndũ kĩa mbere mũgongo wakwa ndũrĩ wahona, kĩronda gĩtirĩ kĩahona. Tondũ ndionire mũndũ ũkũhiũhĩria na ndionire mũndũ ũkũndeithia wĩra wa nyũmba. Koguo nĩ kũgagana na twana twakwa. Tuona tũkarĩa. Rĩu nĩ ũrĩhaga nyũmba? Ndakwa ndĩna arĩa ciru ya mĩeri 2 tarĩ ndĩhe. Another question. Rĩu rĩ, nĩ ũramenya twĩ live. Nĩũramenya twĩ rothe bũrũri wothe, handũ hothe. Andũ anyu nĩũramenya nĩ megũkuona. Exactly. Ciana cianyu nĩ igũkuona. Ona mũthuri ũcio nĩwe nĩ egũkuona. Na maũndũ mau mothe. Ũguo nĩ ũĩ. Gũtirĩ ũndũ itoĩ. Nĩ ũrerĩtwo, nĩ ũramenyire ũrĩa ũroka kuga gũkũ. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũkwenda tũikie ũhoro ũcio rĩera-inĩ ũhana ũguo? Tondũ rĩtu nĩ mageretie kũndeithia harĩa mũndũ angĩhota, ũkona biũ nĩ ũtuĩkire mũrigo kũrĩ andũ anyu. Acio matirĩ meciria ona mũthenya ona ũmwe moke marore atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũiguaga nĩ gwaciarirwo mahatha-rĩ, mathire kũ? Ona ciringi ona 5. Ĩka ũguo twarie haha o mĩtambo-inĩ, onokorwo nĩ tũgũkĩaria tarĩ mĩtambo-inĩ. Number 1, ndũngĩ kwĩ kĩndũ kĩmwe kwenda gũkwĩra gĩtarĩ hĩndĩ
kindu kiu gigacenjia etagwo Ngai nona Ngai ni mwega eka maundu mothe wega uga wega nona Ngai ona gitumi gia gukuhe ciana cigakorwo ci ndwaru ekaga wega kwa Ngai una hindira urona ta undu fulani ari nduma nona tha ici no tugeria gukwira Ngai areka wega tamaka ukiona ndareka wega actually ndareka wega thikiriria nona gukorwo wi murwaru urecia Ngai ndoi Ngai niwe wina cukari Ngai niwe wina pressure niwe na reke ngwire kindu utangika nona kindu kiria urona kiu no uhote ku fight nona kiria utarona ndungihota ku fight nona watu urogeragia ku fight na kiria utarona we niwe urejiumiza mundu ekaga atiriri kiu utarona ri gia kiki ugire ureke just surrender tondu nduhota gukumenya kinako surrender no ndumwe kwenda gukwira mundu ngidirerire atiriri ati ohere Ngai ndohagirwo Ngai niwe ungikuohera nona tha ici we niwe ubatie kwira Ngai njohera ni gugukua uru wambe number 1 utige haro na muturire waku kuma ria wari munini we wiohere na wohere aciari na maundu mothe atiriri heciugo ciaritio ni mundu witagwo Habakuk thutha wa kugera ringi maundu ta maya uragera nawe Habakuk ari mundu muhoi munene muno nginya akite kanyumba handu iguru haria hoyagira no akiuga atiriri unakorwo kwa mburi gutire kindu unakorwo yani ataragiria kuga unaingiaga ona ki ndingitiga gukwihoka we Ngai no ndirigocaga ritwa riaku maundu mau mari na mundu gwitwo ndienda gukwira uhoro wa Ayubu tondu Ayubu e mundu wiriga guka kuga oguo akenda kumiriria mundu ngimwira Ayubu o mundu o Ayubu wake nona mathina mari ogithiire ni o Ayubu waku no ni kwenda gukwira atiriri woka guku ri tuhoya ati maigane mwanyita tuhoye mathina mau maigane no uge ta Ayubu ni sawa wambirie kuga atiriri ona ikonde ciakwa cia mwiri tondu riu urwarite biu no guo wewe murwaru ta Ayubu we ciana ciaku nima itecete kete biu na nima warora muturire waku it is like you have lost everything ithetiguo tondu nduri na family it is like you lost it aciari ni waya rejection umenetwo nginya ta Ayubu tondu Ayubu eragwo atiriri tiga kunguhiriria mutumia yake niguo amwiraga tiga kunguhiriria ona kanua gaku ni karanunga ni uranunga uru ruma Ngai ukue wehere ni kura andu marawish ukue thaici weherie gitango no ni kuri umwe urawish korno umenye ati aragwiciria wega Ngai ndatumbite thikiriria unakorwo thaici nona thaici ni tuindungera kuigua horo wa Ngai ndina muiritu wakwa itekugweta mitambo-ini ino na muiritu fulani ndoire hindi imwe ngimwira ikara haha mwenani ndamunyitaga uguo tondu wa maundu maria agereire atete gukira undu ringi kwira itutari mitambo-ini tondu ni munjiroreri muno niwe nguheana uhoro wake no ndamwire ngimuiga hakui nani na gwakwa tondu mundu ucio anjiririe atiriri gutire Ngai na kiona ni ma Ngai ndendanaga Ngai tindari kihoto tondu Ngai he maundu amuhitukirie maritu muno no tha icio mothe turaria nawe ri ni augaga nema kuri Ngai matuini tondu ruo ruu rwarikia kuigana rwake ruria athimeirwo nirwe kugerera ri Ngai ni amuririkanire kengwire mine muno Ngai tamakada bagite gukuraga ugitikira uge ni ndetikira Ngai o Daudi ugire kuduruma ni udurumete ni sawa nona gusarenda wire Ngai ni sawa tondu nakuraga ri ndureke agikurage we korwe ndaginya kunjuraga uguo nugu manauga ni sawa mundu kiakerwo Daudi akatumirwo Shimei muhure biu okay Shimei agaikiria Daudi teri Daudi akauga atiriri
kimundu kigikaruga gikauga reke ninge ngui ino ikweherere we muthamaki iragwikiria ati atiri na we muthamaki. Daudi akamwira atiri woi tigana nake tukorwo ni Ngai witikiritie nyone mathina maya mine utangisarenda kuri Ngai uge uguo ma na ni njui ati Ngai ni abangite gugwika wega umwire atiriri kuma tha ici Ngai riani utigane na arata othe nwanyita wehereria arata tiguru na Ngai ni ndiri murata ndiri murata ndingĩona murata na nduri na ni urarega Ngai ndiri na murata tondu nigukia ngarigo gwake tuthie ku tatha ici kurakia ngarigo gwake tuthie ndori cia niciko ndicitware ku haya na nikio ndirakwa ndenda gwetha children's home ndikae kumagera hatiri thina children kumagera ngero na no wenda children's home ni sawa no hena kindu kimwe ndira tuiguithanie ati ni ugutua mundu umwe murata waku ile ndukire guku ri ni urokire guku ati by the way madam ucio tukire nake ri no uramionire sawa no guo arakurire muroka guku nigetha muiturure ithe ndona nginya ni kanitha-ini ithe ndugikire ro kuri Ngai ni witikitie ni connection ya Ngai guka guku no njuge kana reciria niki ni kwenda wirorere thenema ici wone andu matetikagie nginya kwi Ngai na Ngai no amaceragira kwi Ngai no ndakira andu ngari gwatirire utire kindu kiruo thino ya Ngai ta ukirete muthenya umwe ugakorwo nduri kindu ngihe mwana mundu rahota kwirutira wira ugakorwo nduri kindu ngihe mwana agakuririra mutumia no ngi understand ukongithia mwana nduri kindu kirauma nyondo-ini hondu itiri onaki mwana ucio agakuonga ukagota kuonga thaka no guo no ndirakwira atiriri uguo wothe andu matingimenyita nona andu matinginyita amwe ona andu amwe makuga atiriri are marakwirorera haria mekwambia gukuruta mahitia no ari umwe ta makota kurutaga mahitia nona nginya uguo raria ukauga Ngai akoragwo kuwe o ucio nowe tu ugaguteithia urenda wagaguteithia Ngai oro ucio githe tiguo nikio ndirakwira atiriri usarende na ndukare mundu nona nginya andu aya wahota guthii ukore magikuruma mandike message ya marie uru no we Ngai hende ndekire uguo ke ngwire mine witu ni ndeciragia ni nguteithio ni andu ngania na andu aitu othe matiangĩahotire kundeithia tondu gutiri mundu wari no hoti mwanyita na wandara mari no hoti arata akwa ri ndamera ri mona gatari gwitua ndiretua makatira njeru kiinaga agiko ni uinaga ri wina indo ga happen gukorwo muthenya umwe ri gikorwo ndiri na mbeca ndiheanaga ngano ciakwa chano-ini yakwa ndiciana kungi gikorwo ndiri no hoti wa muturire na guti mundu takinya ya muico gira Ngai ni ndiraconokai guthi ngeinagai nyimbo na ndiri na gakari ngimwira atiriri Ngai hemwe yaku njikarage nayo ni ngagucokeria wa mienda uguo niguo Ngai ekire nona no ni ngithi muthenya mwe ndina gakari kauri andu aya ndirera mandeithie tondu ni gutahwo ndiratahwo ri na ni mane ndatahirwo ni gutahwo ndiratahwo ndeithiai ndingendia ngari no tondu yakwa ni ya Ngai ni mandari na logbook tondu nugano runene ru ndiri kindu ndina kio nyumba mutumia wakwa na ciana nguthinika marathinika riu ria ndekire ndatahirwo o acio mariho na andu aingi na ndi mundu wina kanitha andu makiigua na arata andu magicigiri na indo ngithira no ni ndahoire ho ngwenda hoe ngithingira Ngai ngigweta andu acio na maritwa ngigweta murata wakwa witagwo na Ngai ndukanareke andeithie tondu muthenya ingĩahĩtirie muthenya ũmwe ndwa arata acio tucemanie mundu acomoraga ngiri hari kĩwareti ũguo akaiga ici kando ni akahe ngiri makahe andu aini wira aini makaheo wira ũguo maine niĩ ngũheo ngiri aya ngĩngona maheo mundu ngiri 10 no ni ndaheo ngiri ngira Ngai ngira mutumia wakwa ngĩmunyita guoko ngira Ngai ndukanareke ng'ania ahe ngiri yake ndikamĩoya rĩngĩ ndukanareke reke anyimage ndikwenda ng'ania ndikwenda indo cia ng'ania ndigũcienda
hindi oni nginyite muico biu ngira Ngai ndeithia ari we njugage niwe wandeithirie nona nginya hau nginyite nginya uguo riu woka guku tondu nigukuhe mutu wa ngano ri uthii ukoroge tumikorogo tondu noguo ndina guo riu na bapendwa muhe mutu wa ngima tondu guku kuhe uthii ukoroge tumikorogo ri indo imwe iria ngukunengereri ni iria ndutite muko wakwa gutiri mundu ngirugama auge ni nie gutiri kindu na kiohetwo ni mundu nwanyita teko gutaheria meciria hari andu wire Ngai ndeithia ari we wone Ngai akiambia gukuteithia nu yekaga atia Ngai acaragia kiundu ro uguo we uguteithagio ni mundu ri ugakora mundu woka mugeni akiururaga akauga atiriri ndiraiguithika haha hena undu kana ro aya marakwirorera ri to mundu mwe wiriga kuona ngithinika ni tuti akinjira handu ha uikarage na iti cia plastic ri reke ngugurire iti ndanjirire nginya no uguo niguo Ngai ekaga na mundu ucio kauga atiriri reke ngurire ng'ania taru we ukuona mundu akwariria haria akwire ke ngurire twana tu twaku karia ka umuthi no pampers diapers utuhaga ki ciana cidicio ha pampers taru na mutumia ucio no wagura pampers igigutu hete tutangari taru kahehire tutangari tunantuo wina tuo njira ni gukinya hindi nginya thuro ya mathuku mundu ukiota kwigurira tukahea tukaika tu tuhehu na tondu turo ni ho ni gukinyetie ri ugwika atia haya riu ri nitwarikanira wa mbere ucarende maisha maku kuri Ngai ni ugwitikira undu tigane na andu nona na no nyende guguthingata muno unjeragire guku kanitha-ini na no nyende wihoke Ngai uriganirwo ni andu thi na mana makani ukuona Ngai unawe urakirorera Ngai ndeigua mundu Ngai ndeiguaga nona rwimbo ruranyinite atiriri iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu ndainire thutha wa kuria uguo roria kiuria kiu ni weka wega kuriria mitambo-ini aiguaga mundu ciana uguo cirarira aiguaga mundu akahe ciana akakwega kuria wacha nikwambie kengurie kana gakuwe ithi ndwaciara twana batutua kundu tutiganite ngurie twana tuure kuringana na kiundu kia thino kana kamwe gatibatie gukorwo muoyo kuringana na uria andu mangikwira kana kau karwarite ri urecia kahindite direction iriku agukua niwe wagaturia muoyo ithi ndwanjire uria wahoya gukaria na Ngai ithi riu kana kau gatiri okuo muoyo ndugicokerie Ngai ngatho mine ndugicokerie Ngai ngatho ni sawa ona riu ndutwa tutigukua ni ugutura muoyo ni uriganaga Ngai muturire waku wina Ngai ndenda uthi tondu twana twaku ri ni ndiraigua ni turarira nigetha tumenyeke kanyamu karage tukuria no ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0724 97 11 73 ugareke 0724 97 11 73 sawa riu ngugwitikiria we uthi tondu twana twau ni turaigua tukirira na Ngai ni egukuteithia no thie unengerwo kamutu hau ni recho wa uthie we urathimwo ni mwathani ithu tugutigwo guku wira-ini tuge Ngai agwike wega muno wapendwa ni gukwira oro kiugo kimwe tu uri ungika Ngai waku agocwo mutura-ini wa mwari wa ithe witu tondu tutihota kuhothithia haha tucangire ni ndu andu aria makoretwo magiuka guku aingi mena mathina no ni wega kumenyeke ati bururi witu wina moritu na andu mena moritu aria maiguaga rugeno gutiri hindi njega ya kurugama na andu a Ngai ta ino ungikorwo wina nguo igiri cia twana twaku uramenya kinya nguo imwe ni utwaraga uteaga na kou ngoretwo ngikwira tuhe nguo ciaku tondu mwari wa ithe witu ndangikorwo we ehumbaga nguo ciake onake arabatara oro kiama nginya kiu kia nguo muture wake no igoro koretwo wina moritu muhurire thimu iyo warie nake mumiririe mwaririe uri ungika
unongishia nake kiugo kimwe tu gya kirathimo ni gukorwo muteithĩtie ni gukorwo rutĩire Ngai wĩra. Ikei twake Jahu Galaxies, share uhoro uyu na andu angi, encourage andu kuthikiriria nigetha matuike kirathimo kuri mwari wa ithe witu, na weka uguo Ngai witu ni ari kurathimaga. Riu ri ke njuge Ngai akurathime muno, ugagicoka hindi weke. Sawa sawa. Murathimo muno wapendwa, twarie hindi weke.